Wa president na ũrĩa ũĩkaine ta Rigathĩ wa Gachagua rĩu nĩ akoretwo na gĩikaro na minista wa ũcenjia wa rĩera oro hamwe na marĩa matũrigicĩirie ũrĩa ũĩkaine ta Mariam Al-Hemri, na ũrĩa arĩ wa kuma gĩtarũ kĩa United Arab Emirates mwena wa Rome bũrũri-inĩ wa Italy. Kĩama kĩu kĩa UAE nĩ gĩatabanĩtie mũcemanio ũngĩ wa COP28 mweri wa Dithemba kana mweri wa Gatumu, mĩeri 2 thutha wa Africa Climate Summit mwena ũgĩtabanio na makĩria gũkũ bũrũri-inĩ mweri-inĩ wa Septemba. Thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ marĩkĩtie kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũcenjia wa rĩera na ũrĩmi wa mũthaka wa kĩrĩu ũrĩa ũgũteithĩrĩria kũhũrana na ng'aragu na makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Gũkĩrĩ ũguo, nĩ mathiĩte na mbere na kuga atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũrĩkĩtie kwĩharĩria kũrũa na mathĩna ma ũcenjia wa rĩera, huku akiuga atĩ bũrũri nĩ ũgũkorwo kana gũgĩkinya mwaka wa 2023 nĩ megũkorwo kana bũrũri wa Kenya nĩ ũgũkorwo ũhĩmbĩirie ũyũ na njĩra nene.